Nĩhũrĩtwo nĩ marakara amemba ya bamĩrĩ ya Wambugu Mathagani ũrĩa waheanire mũgũnda ũyũ nĩguo thukuru ũyũ wakwo marũrũnganire nginyagia thukuru-inĩ ũyũ kũrĩa mahingire barabara na mahiga marĩ na marũa marĩa mekwendaga kũnengera mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ na ũguo kũrũgamia mĩhang'o yothe. Kũringana na ũrĩa warĩ meya wa Nyeri na no ũmwe wa bamĩrĩ ĩno wa Nyaga Gathaka nĩ atarĩirie atĩ mũgũnda ũyũ wa ĩka 99 waheanirwo nĩ mũtigairĩ Wambugu kũrĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 99 nĩguo gwakwo gwa thukuru wa kũheana mathomo ma ũrĩmi no ihinda rĩu nĩ ithiru. Rĩu thirikari rĩrĩa yoire mũgũnda ũyũ rĩrĩa yarĩha nĩ yambĩrĩirie gwĩka development ingĩ na gũkũ na maraka mũgũnda matarĩ na title tũgakĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ mwakĩoire mũgũnda na mũtirĩhe. Wanyaga nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa matarĩ marĩhwo nĩ thirikari mũgũnda ũyũ ona thengia wa ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo gũkorwo rĩhĩtũkĩte na mĩaka 10 na thirikari kũmatwara igoti-inĩ ĩkĩenda kũmenya nũ mwene mũgũnda ũyũ ona thengia wa gũkorwo ĩkĩrĩha mbeca cia mũgũnda. No magĩtũtwara igoti-inĩ atĩ nĩ marenda kũmenya nĩ ene mũgũnda. Igoti rĩrĩa rĩakĩugire ene mũgũnda nĩ moĩ nĩ ene mũgũnda. Secondly, makĩruta nĩ maovete milioni 145 na icio nĩ twaregire, we objected to that one. Oho no mathiĩte na mbere na kuga ũrĩa amemba aingĩ a bamĩrĩ no arĩa mehokeirwo mũgũnda ũyũ mahurũkire na arĩa matigarĩte nĩ akũrũ na ũguo makona nĩ wega marĩhwo rĩu na kwaga ũguo makorwo makĩgaĩra mũgũnda ũyũ. And today twĩ haha nĩguo tũnengere principal wa college ĩno tũmũnengere notice ya kũvacate tondũ tũgeretie kũmera na matiraigua na matigũtirĩ mũndũ ona ũroka gũtũria mugaga atĩa. Ona thutha wa gwĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ makorire mũrutani mũnene etharĩte na ũguo mehĩta ciigana nĩ ciigana na megũkorwo makĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na kwĩgaĩra kuona atĩ nĩ ũkũmarehera mbeca nyingĩ kũrĩ iria marenda kuma kũrĩ thirikari. Enough is enough, nĩ tũkwarahũka tũtemengane mũgũnda ũyũ tondũ nĩ witũ. Thirikari ĩingĩrĩre akorwo nĩguo ĩkwenda gũkaingĩrĩra twatonya tondũ tũtingĩhota kũmĩrĩria rĩngĩ gweterera ndeto itararanĩrio. Kĩrĩa kĩratũma ore age kũ receive marũa rĩ nũ ũramwĩra ore? Is it the governor? Is it NLC? No nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩĩ gĩatũma ore kuma obici. Koguo kũngĩgĩa na mathĩna ithuĩ twathiĩ gwatũra mũgũnda witũ tũkũria borithi ciũke itũ protect tũgĩatũra na mũgũnda. Rĩu amemba aya megweterera kuona kana mateta mao nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. He is supposed to receive this letter and his stamp. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Call him, call him.